Kiharo gia cukuru wa St Mary ni kuja baira wire kwa buranyaki na kubura rukugu. Timu ya Young Talent kuuma Ngong na igiri kiharo guthaka na timu ya Dandora Youth FC o Timu ikimleria matagiko bikia Wanyama o hamwe na heyo ige. Rere arikirikaria kiriria Mbitika cia Wanyama Charity Cup kurari no ige wa mashabiki aria mariumiritie munino wa mutogori wa bũrũri Daktari William Ruto Danaria Mariegu akinyitanira na jamba shabaini wa Kagi. Minister wa mathako wa Mina Mohamed onake ndanatigwo na thutha kunyitanira na wirutaniria wa Captain Victor Wanyama. Ngucanio cia Wanyama Charity iraha hamwe timu cia andu anini aria matakiritie miaka 16 kuuma mena yothe ya bũrũri. Young Talent wamepiga penalty zao 4. Athaki ya timu ya Young Talent matigirahire gikino thutha wa rifari kuhua firigi ya mwisho na makinukia gikombe mwisho wa Ngong. Timu ige ikuigira kambi guthagathaga ni undu wa ngucanio cia mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV jitagwo John Kata Wanjohi.